Thai nĩ twagũthaitha mwene Nyaga thai. Thai nĩ twagũthaitha mwene Nyaga thai. Thai nĩ twagũthaitha mwene Nyaga thai. Nĩ thai. Mũthuri ti Karũe nĩ wanjĩra atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa marũire wĩyathi wa bũrũri ũyũ nginya ũkĩoneka na mũthũngũ agĩcoka kwao Rũraya. Ũguo nĩ wauga niĩ ndĩ ũmwe warũire na mũthũngũ na ngĩrũa nake na mwene Nyaga auga, tondũ ndiarũire na hinya wakwa, ona ndiarũire na ũcamba wakwa, no ndarũire na hinya wa mwene Nyaga. Akĩnjaragĩria ũguo tũraria nawe, ũguo ũranjũria ciũria ngagũcokeria, nĩguo mwene Nyaga twaranagia nake. Ũguo mwene Nyaga nĩwe wamũtongoririe mbara-inĩ ĩyo yothe, o ta ũrĩa mwamũrĩtie mũkĩingĩra gĩthaka. Nĩguo kũrĩ ũguo, na gũtirĩ nganja, gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra ũhoro ũcio. Ona mũthũngũ ona angĩũka na macini ciake ndangĩhota kũgarũra ũhoro ũcio wa kwaria na mwene Nyaga, na nĩ atwaragĩria nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ aratwarĩria. Kĩrĩa twĩkĩte nĩ gũkorwo athamaki aitũ matironeka tũmere, makanitha maya marĩ kuo namo matiraigua, na nĩkĩo tũramathaitha othe. Mũthuri ti Kamande nĩ ndagũcokeria kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ ndagũcokeria ndakwĩra ithuĩ tũtirĩ Ngai ĩngĩ twahoire gĩthaka tiga mwene Nyaga, nake agĩtũtuga na ũtugi wake, tondũ arĩ ũtugi mũingĩ mũno makĩria, na noguo aratũtuga naguo nginya ndagĩka ĩno, nĩgetha tũcokanĩrie tũranie bũrũri witũ worĩire raini ha. Rĩu kũringana na ũrĩa mwene Nyaga acoketie macokio ma ũrĩa bũrũri worĩire raini-rĩ, Mr. Karũe-rĩ, mwene Nyaga nĩ aguũranĩirie akonania atĩ irĩkanĩro iria mwarĩkanĩire nake mũtiahingirie, mwaima gĩthaka mwaka wa 1963 December 12. Tondũ mwaima gĩthaka mwathire oro na mbere gũtiganĩria mwene Nyaga mũgĩcoka ngai-inĩ cia ageni. Ũguo nĩguo twekire na tũkĩona nĩ twahĩtia, tũkĩona nĩ twahĩtĩria mwene Nyaga, tondũ ũngĩkĩrĩkia kũheo nĩ rwĩga nĩ mwene bũrũri-rĩ kana mwene thĩ yothe-rĩ, akũnengere rwĩga, ũngĩcoka kuga ti rwega atĩa na ũthiĩ ũgetherere kũrĩ mũndũ ũngĩ, ũngĩcoka harĩ we ũmwĩre rĩu ngũtũra nawe matukũ matarĩ mũthia na ndigacoka gũkũgarũrũka. Na rĩu nĩguo atũmanĩte agatwĩra twĩre bũrũri witũ na twĩre especially rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũrũĩre kũrĩa tũhĩtĩirie, nĩ ũndũ ndagĩka ĩno kũhana ũguo kũhana bũrũri, gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũmenya bũrũri ũhĩtanĩire ha, bũrũri ũgwĩkwo atĩ ũcoke raini. Nginya mũthamaki no aretha ũndũ ũcio, na makĩria nĩ aretha athĩnjĩri, ĩndĩ ndakĩrĩ aracemania na athĩnjĩri arĩa matũmĩtwo nĩ mwene Nyaga mauge bũrũri kũrĩa ũhĩtanĩire na kũrĩa ũkwenda kũrũngĩrwo. Nĩkĩo tũreta rũrĩrĩ rwitũ ruothe tũikare thĩ twĩrane harĩ handũ na haha na haha hakwenda kũrũngwo. Ũguo nĩ mwene Nyaga arĩtie ndeto ici akoiga rũrĩrĩ rũmũcokerere na rũtigane na Jesũ. Ũguo nĩguo kũrĩ, nĩguo twanĩrĩirwo nĩwe na rĩanĩrĩra inene, tondũ nĩ tũgeretie kũmũthaitha ithuĩ, ona tũgacokia ngoro citũ gĩthaka ũrĩa twahoyaga, tũkambĩrĩria kũhoya tũgĩthaithaga mwene Nyaga atuonie njĩra njerũ rĩu, na nĩ atwĩrĩire na agatũnengera yo. Ũguo no ithuĩ tũtigaire gũcokanĩrĩra na twarie na mũgambo ũmwe, especially rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Embu na Mĩrũ macokanĩrĩre marie marĩ kĩndũ kĩmwe, merana ũrĩa mekwĩrana mwene Nyaga no gũka atũhingĩrie irĩkanĩro ciothe cia kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũguo mwene Nyaga mahinda-inĩ maya nĩ atũmĩte mũthuri ti Karũe na kamande wa Mwangi kũrĩ rũrĩrĩ
nigetha mere ruriri rutigane na uhoro wa Jesu rucokerere mwene nyaga atumite athuri acieri na nikio meritwo mathaithe nduriri ici ingi na mathaithe makiria ruriri rwa Gikuyu moke tugie ndundu imwe twirane mwene nyaga arauga na nona nigetha tumuhingirie kirikaniro bururi witu hone mirimo ona ino ya kansa neno andu matarahona ya ukimwi ona ringi ithuĩ nĩ twarĩ njĩra twahetwo ya gũingata mĩrimũ no tũtirĩ tũreka ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũticokereire mwene nyaga ũguo mwene nyaga na Jesu ti amwe mwene nyaga na Jesu nĩ ta thĩ na igũrũ ũrĩa itangĩnyitana ndagĩka ĩno na bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩhoto na nĩ ũrĩ ũhoro wa ma na tũrerwo rĩrĩa tũkamenya ũhoro wa ma tucokerere guo noguo muthamaki wa iguru agoka atuthamakire kuria tutigaire na honie bururi witu uguo Jesu na mwene nyaga ti amwe magokona ma Jesu na ma mwene nyaga hihi ni mamwe acha ti mamwe ndauga ni ta thĩ na iguru ni ndacokia ndauga uhoro wa Jesu na wa mwene nyaga ni ta thĩ na iguru tondu wa mbere mwene nyaga ndaciaraga tutire twaigua ni aciarite ciana ndaigua muthuri tikarwe kuringana na ciugo ciaku na ngaigua wega ati mwene nyaga niwe utumanite uguo mwene nyaga atumanite ruriri rwa Gikuyu rutongorie nduriri icingi kumera ati mwene nyaga Ngai wao uria wamarutire ukombo-ini ni atumanite mamucokerere matige gutura mamuhutateire eni oguo niguo kuri niwe utumanite akauga ruriri ruru rwa Gikuyu niruo rugutongoria nduriri icingi na andu matikagie na uiru ngoro ciao metikire uguo mwene nyaga arauga twike guo akorwo augite ni Gikuyu gigutongoria gitongorie mwitikire tume mathina-ini maya mokombo uyu tuturaga wa mirimu na wa maheni ma bururi na uici wa kuiyo indo cia bururi andu gutire mundu wina wega ni uria mahinyiriirio ni andu aria mari thirikari-ini ino itu uguo Jesu ni Ngai twareheirwo ni ageni nigetha tuhutatire Ngai witu mwene nyaga Jesu ni Ngai okire kuitwo na ikonia ni muthungu akirekia guku na agitwira agitweka kibunga macu agitwira uyu niwe woka kumukwira kumutheria mehia maria mwari namo na ithue twitikitie kana tuwi tutiari na mehio na mariku maguka gukwirwo ni mundu muthondeke ni muthungu oke atukwire ati tuthire mehia ithue tutiari na uhoro ta ucio twahoyaga mwene nyaga maundu-ini maitu mothe na muthuri tikarwe titheru mwene nyaga niwe wa mutongoririe mbara-ini yothe mutitu mukirwa na muthungu mukoroni na mwene nyaga agituika wa kumuhotanira na 1963 December 12 muthungu akiinuka acokire atia ningi gutuika ati ngai ciake iria okire nacio nicio irihoyagwo nicio iritungatagirwo nicio irigocagwo handu ha mwene nyaga agocagwo na atungatagirwo uria mwehitite nake mukiuga wona muhotanira mutikegoca na mutikagocaga Ngai ingi mugutura mumugocaga tene na tene ni uhoro wa ma muthungu ni twahotire na 1963 akiuga ni egutuhe wiyathi na bendera yake kigwa itwike ambarara iguru no oneka uguo ni gwacokire bururi ukigia na njuhiga ingi magicoka makiingira karungumi na muthungu makiaria uhoro ukonie bururi uyu makirana na muthungu makiurania we ni ukuingata athungu aya mari guku akiuga chandi maingata ni magukorwo mari orokuo magikirikanira thiri iyo muthungu agikorwo auga we ni ekweherwo thamaki-ini haria mbere no arikoragwo na thutha wa mundu muiru niwe nginya riu uragio kiuria kungiendeka no ndu wa bururi uyu
kwendekana kurehwo njanjo na ithuĩ tũtiatũmagĩra njanjo nĩwe ũragio kwendekana indo ingĩrĩo gũkũ bũrũri ũyũ nĩwe ũragio na tũtiamũragia ithuĩ ona tũtiũragia kĩndũ gĩake tũragia Mwene Nyaga kwahĩtana na tũkĩmũria agĩtwehereria mũthũngũ agĩcoka agĩcokio nĩ akoroni airũ arĩa ngwĩta akoroni airũ tondũ marĩ okuo nginya rĩu matingĩenda tũmenye thirikari itũ twaitĩra thakame na twahotana na Mwene Nyaga ĩthiaga atĩa nĩ kũhitha mamĩhithire rĩu ũguo mũndũ mũnini gũkũ ndakoragwo arĩ na igweta ta mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa igũrũ thirikari-inĩ ithuĩ tũtũraga twangamiaga na tũkeragwo na ũhoro wa kanitha wa Jesũ tũmĩrĩrie ũthamaki ũrĩa mũnene ũrĩ igũrũ na ithuĩ tũtiũĩ ũguo tondũ ũthamaki witũ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwene Nyaga ũrĩ gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya na nĩguo wetereirwo thĩ yothe no nĩ ũrageria kũhithanio no mũthũngũ ũrĩa tondũ ndarĩ uma gũkũ na agĩũka gũkũ okire na Bible anyitĩte mwena ũyũ na bunduki mwena ũyũ ũguo kuonania ndanoka gũtũthondekera ũikaro wa Mwene Nyaga oka kũharagania na akĩũharagania tondũ waga gwĩtĩkia Bible worĩ hairũ nĩgetha ahote gũkua indo citũ bũrũri akĩinũkagia kwao rũraya ũguo thamaki ũrĩa mwarũagĩra mũtitũ ti wa matu-inĩ nĩ wa bũrũri ũyũ ithuĩ twarũagĩra bũrũri ũyũ na nĩkĩo twaitire thakame itũ nĩgetha tũnengerwo bũrũri ũyũ ũtagaga iria na ũkĩ na Mwene Nyaga nĩ atwĩrĩte ũguo no rĩu ũkĩ na iria nĩ twatunyirwo nĩ mang'aurũ maya manenehete bũrũri witũ ũguo andũ aya matũheaga ũhoro wa thamaki wa igũrũ nĩ gũtũpumbaca matũpumbacaga nĩgetha matũre matũrangĩrĩirie na ndeto icio cia igũrũ nĩ gũtũhenia makoragwo magĩtũhenia gũtũhĩngĩca magĩtwĩraga kũrĩ Ngai ũngĩ wĩtagwo Jesũ waitire thakame atĩ atũkuĩre atũthambie mehia marĩa twathambagio ona thamaki aitũ kana makanitha maya matireyũria nĩkĩ twakuĩrĩirwo nĩ mũndũ ũcio twĩragwo nĩ atũkuĩrĩire nĩkĩ twakuĩrĩirwo twekĩte ithuĩ tũtiarĩ na mehia ma gũkuĩrwo nĩ mũndũ tondũ nĩ bũrũri witũ twatunyagwo na tũgĩkĩambĩrĩria kũhũranĩra tũgĩta Mwene Nyaga nake agĩtoria mbara ũguo ũhoro ũyũ wa Jesũ nĩ ngungo ya mũthũngũ ũyũ thamaki wa mũthũngũ ũrĩa acokire naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtũra atũthamakĩire naguo agĩtũheaga ũhoro wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aratũrangĩrĩria mũthũngũ ũkĩte gũkũ arĩ na nia ya gũtũhĩtithia njĩra ya Mwene Nyaga nĩgetha aikare gũkũ akĩrĩaga rũnyeni rwa mwana witũ ũrĩa tũtũraga tũrĩmagĩra gũkũ na tũrĩragĩra Mwene Nyaga atũthondekere na tondũ ndaigua mũthuri ti Karwe wagweta atĩ mũthũngũ nĩ acokire gũkũ na njĩra ya cocoro na rĩu arĩ okuo na njĩra ĩno ya Jesũ arĩ okuo na njĩra ĩno ya Jesũ aritĩtie andũ maugage nĩ ahonoki na matiũĩ kana mahonokete nyongo kana ndigana matimenyaga nĩkĩ maugaga nĩ mahonokete ũguo ndĩrenda kwĩra rũrĩrĩ rwitũ rwĩtĩkĩre tũhonokio nĩ Mwene Nyaga tondũ tũrĩ o mbara-inĩ ĩrĩa ya mũthũngũ rĩu Mwene Nyaga ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ twamũhutatĩire tũgĩtiga kũmũgoca arĩ o wiki ta ũrĩa twĩhĩtĩte twĩ mbara-inĩ ya kwambĩrĩria kũrũa na mũthũngũ tũgĩtia wĩyathi rĩu nĩ mahinda makinyu nĩgetha tũcokerere Mwene Nyaga tume he Jesũ nĩ ti Mwene Nyaga ũratwĩta rĩu na gũtũthaitha kũnene tondũ nĩ oine ruo rũrĩa tũrĩte rwa kũhũrwo nginya nĩ athamaki tũkahũrwo nginya kana karĩ nda ya nyina gakaringwo gakouma ũguo nĩ ruo rũrĩa tũrĩte mbara ĩrĩa tũhũrĩtwo nĩ Mwene Nyaga ũtũhũrĩte akĩenda tũcoke raini na rĩu nĩ gũtwĩta twĩtĩte na mũgambo wake agatwĩra ĩrai rũrĩrĩ kũrĩa rũrĩire nĩgetha ndĩrũcokie raini thai nĩ twagũthaitha Mwene Nyaga thai
thai nĩ twagũthaitha mwene nyaga thai thai nĩ twagũthaitha mwene nyaga thai nĩ thai Thai.